gũkũ bũrũri-inĩ. Akiaria arĩ bũrũri-inĩ wa Belgium, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Gachagua nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ Akenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma diaspora mũno bũrũri-inĩ ũcio makoragwo makĩigithia mbeca ciao Kenya nĩguo kũrehe ũthii wa na mbere mũciĩ na ũhũthũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmacokeria macokio. To engage you on a Kenya Kwanza vision for the diaspora nation for synchronized approach to developing our motherland. Oho nĩ mathingatĩte gũkorwo makĩnyita itemi harĩ mũbango-inĩ wa gwaka nyũmba cia raithi gũkũ bũrũri-inĩ, mũbango ũrĩa thirikari ĩtanyĩte gũteithĩrĩria Kenya gũkorwo na cikaro njega na thogora mũbacĩrĩre. Gachagua nĩathire na mbere kwĩranĩra atĩ thirikari ya Kenya nĩ thingatĩte mũno ũhoro wa Kenya arĩa maikaraga mabũrũri ma nja, noguo ĩkahingũra rũhonge rwa kũmathaitĩra kĩrĩa ta kĩonania kĩa ũrĩa thirikari ĩmoyagĩra marĩa bata na rũrĩa rũngĩmateithĩrĩria mangĩtua kũigithia kana kwambia biacara. Establish the State Department for Diaspora Affairs to closely work with you in addressing your specific issues and unlock your investment potential. The Ruto administration is also working to facilitate and sustain seamless consular services such as application and renewal of passports, IDs, and other government documents with the e-government approach as a priority. Gachagua cerete bũrũri-inĩ ũcio kũrũgamĩrĩra mũtongoria wa bũrũri mũcemanio-inĩ mũnene wa Gateway Summit, icera rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩrĩ rĩa ũguni hamwe na kũgacĩrithia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ.